very strong. They have supported the process na tuli yake neinyui na mureke maitu amuke na thayo na inyu muturi na thayo na tondu mwe guku na ni mwendanite direnda saitoti ugeithia andu on behalf of your family na utunyiti ogeni kuria the famous ngega na mathie kaibaga murathie. Thank you so much. Tugeithie yugo tondire nyiki mami witu tiguku akwite no guthia he mutengeri wetagwo Dorcas Chemengich acida thabura ni twahurire muno ni tondu wa gutengera gwake riu kire mami arekire ota Dorcas Chemengich ni gutengera atengeria ihenya natukira arahutia karigi mbere riu gutiro gitiga gutekera halo tumenyite ogeni Kaibaga na on behalf of family uyu ni mukuru gwito mutumia my brother uyu ni second born, third born, Danoka, fourth born, Dale Hall, fifth born, Yoyo, sixth born, Dale Hall, seventh born, Nebie, eighth born, Dameki Okina Wego Shirato Fakirako, ninth born, the JJ, 10th born, the Joshua, Nadia Loreto, Daniel Drum. Nitukenete muno ninyuĩ mutuikite na ndinanga muingire gucokia cia mwanya kuri aya tuciaranĩirwo na muno he undu witwo gitahikaini muno tumumenyerete inyuĩ nĩo mwĩtaga bishop niĩ no tiga nyotira ngĩmwĩta bishop na ndĩmwĩte gitahiki fatara mũramenya no ndĩroiga rĩrĩa mami yarwarire nĩtwatengerire tũgĩtengera tũkĩhangania gũgĩthiĩ gũkiuma tukiona arahona agathiĩ na mbere rĩu noigua gwathie gwakiuma muno kiuraruga ithuĩ tũgĩkinya tũthimo tũkĩra JJ wenwe witũ nake akĩremwo nĩ kwehera bieni ndiĩ kĩrĩa ingĩhe mũtumia wakwa surely nĩ arona mami mũno maũndũ marĩa Ngai ekanaga tulia gwĩkaga na tulia kũmenyereire family ĩno andũ arĩa makoretwo na mũrimũ mũritũ mũno kuma Kaibaga gũka gũkũ ta rĩu kuma gwake nĩgetha akinye kwa mami no nginya akona ciringi 400 ma nduthi merĩ moko na marĩ ma gũcoka acoke akinye rĩu gũka gũkũ no nginya ũkorwo bangĩte not less than 1,500 ĩyo nĩ fair thing nĩ tũbaitĩte mũno na inyuĩ mũgatũnyitĩrĩra kũrĩa twabata mũno aheshimiwa ito tugatiri ito ndana seneta wa Nyandarua Bwana Medho congrats na Kenya ndio kawira kwa ile vitu na kuwasa ndio kawira kanini ndio tukoye na ningasi tole ana vitu ito ando kwa farfarita kwa JJ road ndio ndo walieki na ndiko organize mundu witagwo Kigwa wii wa Kigwa era mwana kesho thank you so much oria nekoretwo gĩtugi bata mũno kũrĩ inyuĩ na kũrĩ mũrigo wa mami Ngai tũmũrathime kũrĩa Kaibaga gũtirĩ na ũru nĩtũbangĩte ndĩrenda mũgoka mũkenete mũtikarũkana gacigo cia maithori mũgoka mũbangĩte gũkena na mũndũ ũrĩkona maga marĩa makomaga gĩkombe ndakaramatie irio nĩ tu Ben Githae not the public organize vice my brother Ben Githae mũndũ gwĩtwo Gario Junior Karago Sir James committee ira tongoria maundu maya ni mutuikite maundu mega muno ni mutukire na gashibu mukire na gatau gagutwai ni matukiritie maiguru na nikio kore tukiruta wĩra ucio na ngirwa kwa na ithuĩ Ngai amurathime karibuni sana kore tutina maiguru ithuĩ ni gukira tukenete tondu mami ni ahurukite na ngwire ureciria kurera ihe mugwanja ta saitoti ni kaundu kanini uyu akigeretie biũ ta imagine ni mami ahoraga o muthenya mami ni araga mutumia akĩingĩra na boro gwakwa rũganju ũtũrũnjambithagia nginya na rĩngĩ ũka gũcera tondũ harĩ atumia 10 anana nĩ complete wa Ngai kĩhĩ gĩkĩ gĩa mbure gĩotũra nĩtũthiaga nginya wa Ngai kĩhĩ gĩkĩ kĩmwe gwatũraga rĩu hĩndĩ ĩmwe ndĩkĩhaga mũndũ wĩtwo Sir James hĩndĩ ĩmwe ũmenye ndarĩ mwaganu nĩndathire nyũmba ngĩhitha ngĩona ndĩrona kuga mami harĩ nyawanyanaga ngĩingĩra ngĩiria rĩa mũtu kamwe iciko igĩrĩ nĩguo mũrango warindithio ngĩtumia mami ũka akĩnjĩra ũka
nike wayo akigugoro hu nikimuthikana na maitho appreciate Saitoti na family magikara ndio asanteni awi roho ya kinya makinya iteine kahora amina murathimo muno na Saitoti na brother ciaku na sister ciaku tutitiganite na inywe o kinya muthenya wa Tuesday twina inywe na mwenda tuguikarakarie rutwe brother cianyu na ni uyu uguo na sister cianyu thekio ni tondu wa gutwitikiria tutonye ithenya-ini riu noguo maitu arareka twana 11 riu ena twana ngwicire tukinyu milioni tondu kinya tutu tuothe ni twana twao inywe muri au o ni maitu wi haya o ni cucu basi ithuothe turi ambari ya muhiru kwambiria muthenya wa umuthi. Thank you Saitoti and your family. Nikuria Pastor Ann Lawrence niwe ukoretwo ari